Watho wa mwaka muthiru wa minista wa urimi Peter Munya akirugamia mihango ya ithĩnjĩro ciothe cia bunda gũkũ bũrũri-inĩ wahũmũrire arĩithia arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na kuongerereka kwa ũici wa bunda iria ciekũagĩrwo atĩ cicokaga kwendio ithĩnjĩro-inĩ ici. No ene ithĩnjĩro ici macokire gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩa minista wa urimi na ihoya rĩao rĩkĩiguo tondũ watho wa igoti umetĩkĩrĩtie macoke wĩra. Wakati ule tulipoamka kwa umoja, punda zetu zilichinjwa na ziliibiwa na zikaisha katika malisho yote, na tukakosa hata ile ambaye anabata mama mzee. Tukasimama kwa umoja na hata Mungu alisikia. Tukapeleka lalamishi kwa shirika yoyote ambaye inasimamia haki ya wafugaji. Sisi tulikuwa tumeanza kuwa na amani kidogo wakati hiyo vichinjio wakati zilikuwa zimefungwa. Sasa sisi tunatoa mlio mwingi sana kwa serikali yetu. Tunawaomba tena vile ilikuwa, tunawaomba hiyo vichinjio ifungwe kabisa kabisa. Ithĩnjĩro cia bunda iria cirĩ mwena wa Naivasha, Mogotio na Machakos ciahingirwo mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka mũthiru itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ũici wa bunda. No mũcirithania Richard Mwongo augĩte atĩ ũira ũrĩa ministry ya ũrĩmi ĩtemanĩte igoti-inĩ nduonanĩtie atĩ kambuni ici nĩ cihutanĩtie ĩmwe kwa ĩmwe na ũici wa bunda. Hiyo area yangu kulichinjwa mapunda mpaka hata ile manuko ilikuwa kwa vichaka, hata sisi hatukuwa tunalala vizuri hata kukula. Tunaafili hiyo kesi irudi tena kwa koti. Tunarudia hiyo kesi irudiwe. Arĩithia bunda mwena wa Kitui maugĩte atĩ andũ arĩa maikaraga matũra-inĩ marĩa momũ mehokaga bunda mĩhang'o-inĩ ya ũkui tondũ kũingĩ gũtirĩ barabara njega, noguo gwĩtĩkĩria cithĩnjwo nĩ ũndũ gũcenjia mĩtũrĩre yao na njĩra nene. Sasa kwetu tukiwa hatuna punda, hatuna maisha. Juu punda kwetu ndio anashota maji, tunafanya biashara na punda, tunasomesha watoto wetu na punda, tunashota shangalawe tunauza, juu yeye ndio anatutafutia income. Na hiyo ndio tegemeo langu ya kuuza maji, nasomesha watoto, lakini kuuza hiyo funda siwezi kuuza sababu hiyo ndio tegemeo langu. Ũthĩnji wa bunda ũrerĩkana atĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene kumana na thoko nene ya nyama na rũa bũrũri-inĩ wa China, kũrĩa ciĩga imwe cia bunda cihũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa ndawa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.